Icera-inĩ ritũ itũra rĩa Ngaru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, tũrakora thibitarĩ ĩno ĩrĩa ĩtiganĩirio na kũmerererwo nĩ nyeki, ĩgĩtũcorera mbica ya mĩtangĩko ĩrĩa aikari ma gũkũ mabĩtũkagĩra makĩthiĩ kwetha motungata ma ũrigitani kũndũ kũraya ithenya rĩa makorwo makĩmamũkĩra thome. Thibitarĩ ĩno yakirwo mĩaka makĩria ya mĩaka 7 mĩthiru, na tũtirĩ twona ũteithio nayo kuma hĩndĩ ĩrĩa yakirwo nĩ injinia gĩtarĩ. Thirikari ĩtũririkane ĩtwĩkĩre ndagĩtarĩ nĩ yakĩtwo na ĩgathira wega, na nĩ twagĩrĩirwo kuona ũtungata wayo. Atĩ bandũ be thibitarĩ bakubi na umire aba uthie Kirimunge, uthie kia Muthambi kana Gatuto. Ona gũtuĩka thibitarĩ ya Ngarũ nĩyo yarĩ ya mbere gwakwo matũũra-inĩ marĩa marigicĩirie ta kĩa Muthambi na Kirimunge, aikari maugĩte matumaga thabarĩ ya kũthiĩ thibitarĩ o Kĩrũgũya. Nĩ tũtecekaga mũno hĩndĩ ĩrĩa tũrathiĩ Kĩrũgũya tondũ nĩ kũraya na andũ rĩrĩa mũndũ e mũbote mũno makĩria arenda first aid, nĩ twagaga ũtungata ũcio wa first aid. Thibitarĩ ĩno ĩrĩa yakĩtwo nĩguo gũteithia aikari ma Ngarũ, Kĩamwenja na matũũra marĩa marigicĩirie yatanyĩtwo kũrigitaga mĩrimũ mĩnini, no kĩeba kĩa aikari nĩ atĩ matiigana gũteithĩka na muoroto wayo. Andũ arĩa matekwĩhota tũmakuaga na mĩgongo kana ũrumbarũ, tiga nĩ rĩu bikibiki irambĩrĩirie gũgĩũka. Rĩu ndĩraturwo mũno nĩ magũrũ, ndĩbota gũkinya Kĩrĩmunge no njoire o bikibiki nĩgetha ĩndware. Kũratuĩka mwaka ũyũ wabũthĩrire ciringi mirioni 2.5 iria rĩu irorĩra kĩthaka-inĩ na gũtiga aikari na mĩnyamarĩko. Iboya rĩao rĩrĩ thirikari ya Kĩrĩnyaga rungu rwa ngavana Anne Waigũrũ ĩingĩrĩre thibitarĩ ĩno yanjie kũruta wĩra nĩguo mũingĩ ũteithĩke. Rĩu no tũrie thirikari ya kaunti narĩ tũgĩbingũrĩre gũkũ tũthiage bakubĩ. Koguo no twende ũteithio kuma gwĩ thirikari ĩtũhe, ĩtũrehere ndagĩtarĩ cia gũtũthondekaga thĩinĩ wa thibitarĩ ĩno. Mageria maitũ ma kwaranĩria na ngavana Anne Waigũrũ nĩ maringĩte ithiga. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi. Yeah?